Ndereti ĩgiĩ ngukumio ya ciringi bilioni 21 waki-ini wa ndemu ya Kimwarel na Arol mwena Elgeyo Marakwet ndĩgũthiraga yatĩra thutha wa munini wa mutongoria wa bururi William Ruto gũkũmithia andũ arĩa makoretwo makiuga tabarira ĩno ĩbatiĩ kũrũgamio. Ruto ũrĩa ũkwaragio mwena wa Garissa nĩokĩrĩire ng'etheria kĩa kiuteti akĩmoria gwithema kuhura tabarira cia uthii wa nambeere magĩtũmĩra ritwa riake na uteti wa mwaka wa 2022. They weave together these narratives and create these falsehoods. Let them not target William Ruto or individuals. This is not about a person, personalities, or mandasinomics. This is about 100,000 people in Aurora and Kimwarel who will get drinking water. Mĩario ya Ruto yũkĩte rĩrĩ mũtongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga amũkĩrire na njĩra nene igũrũ rĩa gũtetera ngukumio ya ndemu cia Kimwarel na Arol akiuga gũtirĩ mũndũ no mũbatiĩ kunirwo ritho rĩtana-inĩ rĩa thirikari rĩa kũhũrana na ndamathi ya ungumania bururi-ini. Somebody is stealing, don't go and shout there and tell us that 7 billion shillings is nothing. 7 billion shillings is not pocket change. We have people who are beneficiaries of the slavery of poverty, and they do not want any meaningful development in arid and semi-arid areas through these water dams. And they have weaved together a narrative to try and criminalize and bastardize these development initiatives. Ruto augite mbaara ya ungumania ĩbatiĩ kũrongorithio na wĩigĩrĩrĩki mũnene kuna atongoria angĩ makoretwo magĩtũhũka mĩario matarĩ na ũira mũiganu marongoririe kũhũra tabarĩra cia uthii wa nambeere. We will not allow people whose signature is keeping people in the slavery of poverty and fighting every development initiative using fake data, fake news, and false information to try and scuttle the development agenda that we have set for our country. Ihinda-inĩ rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni yake Manson Nyamweya nĩateteire kambuni yake makiuga ndĩbatiĩ gũkuruhanio na ngukumio ĩno kuona marĩhi marĩa mamũkĩrire marĩ kumana na indo iria mendeirie kambuni ya ene kandarathi ya waki wa ndemu ici. The investigation should be factual. Should be based on facts. It should not be. They should not have they should not do investigation which damages the reputation of institutions. Nake mũmbunge wa gĩcigo kĩa Naikuru ya ithũĩro Samuel Arama nĩakũmithĩtie Senator Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen igũrũ rĩa gũtetera andũ arĩa makuruhanĩtio na ngukumio ya waki wa ndemu ici akiuga mbaara ya ungumania ndĩbatiĩ gũkorwo na mũthutũkanio wothe. Mliona jana Murkomen akisema ati ni siasa ya 2022. Nafikiria tuwache hiyo maneno. Hiyo ni kutaka kuchafuiana majina. Hatuwezi kupoteza pesa mingi namna hiyo, alafu mtu aanze kusema ati hapana hii ni siasa. I think hakuna siasa. The president is acting on this. Gũkĩrĩ ũguo mũmbunge ũyũ nĩoritie mũtongoria wa bũrũri kũgatha kamba mbaara-inĩ ya kũhũrana na ndamathi ya ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngugi wa Gatua.